Nĩ itũũra-inĩ rĩa Shabab kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa tũracemania na Irene Munari ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ na mũrũwe Kevin Mumanyi ũrĩa nĩ wa kerĩ gũciarwo nĩwe ũkoretwo agĩteithĩrĩria nyina kuona ndarĩ na ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ make. Nĩ rũcinĩ kũrĩa tũrakorana na Irene na ciana ciake makĩharĩria kumagara nĩguo kwambĩrĩria mũthenya wao o ta mũtugo. Na haha niho Kevin ambagĩrĩria wĩra ũrĩa ũkoragwo ũmwetereire o mũthenya. Barabara-inĩ ya Soko Mjinga o nginya Shabab, Kevin akoretwo akĩruta wĩra ũyũ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ona thengia ya mĩaka yake. Harĩ Kevin nĩ mũgarũ na ũrĩa ciana nyingĩ ikoragwo ikĩharĩrio nĩ aciari ao nĩguo gũthiĩ thukuru rũcinĩ, na harĩ we ici igakorwo nĩ ng'ano. Thengia ya gũtindĩka nyina nginyagia wĩra-inĩ o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Kevin no akoragwo etereirwo nĩ mawĩra mangĩ maingĩ ta ũrĩa nyina aratarĩria. Mambo mengi sana yanafanywa na Kevin ambaye ndio yeye ako na mimi kwa kila wakati. Kwa hivyo mambo kama kuanikia nguo, kuchota maji, kutumwa mahali popote ni Kevin na kunisukuma pia. Kũringana na Daniel Sake, ũrĩa nĩ mwarimu wa Kevin, nĩ atarĩirie ũrĩa maheire Kevin rũtha gũkinyaga thukuru arĩ mũcerere thutha wa kũmenya moritũ marĩa ageragĩra kwao mũciĩ. All this came at an expense because it's impossible for Kevin to report in school in good time. Sake augĩte Kevin nĩ mwana mũũgĩ na angĩona ihinda rĩega rĩa gũthoma no eke wega makĩria kuona ona mathomo make nĩ mahotomete kumana na moritũ marĩa ageragĩra, kuona akinyaga arĩ mũcerere na akainũka tene mbere ya ciana iria ingĩ na mũno ihinda rĩrĩ kũrĩ na mbura. Mostly when he comes, you will find that maybe a lesson or two has already elapsed. So he'll have to sit for the remaining lessons. Sake nĩ arauga ũrĩa nyina wa Kevin arĩ na wendi wa ciana ciake ithome ona thengia ya moritũ marĩa maragerera. Mostly she has been struggling at least to get a few coins to support Kevin and the sister, struggling to support to get a few coins for the purposes here, for them to get some meals and materials for school. Irene nĩ aratarĩria ũrĩa akoretwo na ihinda iritũ harĩ ũreri wa ciana ciake na ndarĩ akua ngoro kũgiginyana nĩguo ciana ciake igĩe na mũtũrĩre mwega. My family iliniacha 18 years ago. Iliniacha 18 years ago. Tangu nikiwa darasa la 7 mpaka saa hizi sijawahi, hawajawahi nishughulikia na hata sijawahi enda kwenye wako. Na kuona Irene no athomeire kothi ya sekretario, augĩte we ndarĩ na itanya rĩa gũthiĩ barabara-inĩ kũhoya, no arĩ na itanya na ihoya atĩ angĩona wĩra mwega wa kũruta no ahote gũteithia ciana ciake na oho kũhotithia Kevin gũthoma atarĩ na meciria ma moritũ ma kwao mũciĩ. Nimetembea ofisi za serikali nyingi kama government, county government ya Nakuru. Nimekuwa nikiuliza kazi, nikifika pale ninaambiwa Mheshimiwa Lee Kinyanjui huwa haonwi. Kevin amekuwa mtoto mwerevu. So kama angekuwa anasoma vizuri kama wale watoto wengine, angekuwa mbali. Lakini sasa kwa sababu sometimes inambidi nikisikia kuna mahali advertisement ya kazi iko, inabidi mimi nimwambie aache shule anipeleke. Rĩu Irene ũrĩa ũkoretwo akĩrera ciana ciake na mathĩna maingĩ nĩ arahoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo ahote kũrera ciana ciake na ithome. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.